Thoko-inĩ ya Gakoromo nĩ kuona mba nene ya aikari a kaunti ya Meru na icigo ingĩ macemanagia, o mũndũ arĩ na ibata rĩake rĩa kũhingia, amwe nĩ kwĩyonera, no angĩ nĩ kũgũra mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Icera-inĩ ritũ kuo, kĩrĩa kĩragucĩrĩria mũndũ maitho nĩ namba nene ya agũri na mũbangĩre wa indo itiganĩte, kwambĩrĩria irio, indo cia nyũmba, nguo o hamwe na iratũ. Gakoromo nene samani mono ne ontu kwina Gakoromo na mwenda antu turakuruka thoko neji na ndio kuona yenderete o coke mbuge ontu bungi nabu ibwega no ontu itwakirwe. Indo nyingĩ iria ciendagĩrio thoko-inĩ ĩno ya Gakoromo nĩ cirĩmagwo o gũkũ Meru, iria nĩ hamwe na ikwa, mĩanga, waru gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Tũkĩte thoko rĩ kũgũra indo cia kũruga na thoko nĩ mbega ya Meru. Nontu twina kila kitu nyaikwa vile urete bioyorete thoko ne thai thoko yetu isagwa itena thina. Na kuona mambura mathi gũkũ marĩ mũromo-inĩ, endia Gakoromo nĩ marakaya wonjoria gũthiĩ thĩ, amwe makiuga mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ icangĩire hanene imwe cia indo ciao gũthũkanga na ihenya. Christmas antu ibatige kuga batena mbeca mtu akang'anĩrwo ibire arona. Twarigĩte tukona mbeca cia thigũkũ no akini gũtĩ mbeca irĩ kunya watu atũrigaricinde katukorania biũria tukarania mbitu na thigũkũ ĩkaigua kari na ndi gũtĩ mbeca antu batena mbeca na ndi tũrendi kwa cibi na sara tũthima kilo 50. Thoko ya Gakoromo nĩ ĩregagwo kwa wega rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Meru, ũndũ ũrĩa wagacĩririe kũrĩa aingĩ a endia mendagĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.